Nĩ aikari a matura ma Karia na Kĩairia, o mũndũ erutĩire na itingĩ na mbaũ, meyumĩrĩtie kwĩyakĩra ndaraca ĩrĩa yamomokire mĩeri 2 mĩthiru na nginya rĩu matirĩ mathondekerwo. Thutha wa kũthumbũka kũnene, mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkwĩrutĩire tũke na mbito na mathirebu nĩ ũndũ wa gũikara gwa kahinda kanene mũno tũkĩre mwena tondũ wĩra ũrĩa ũrutagwo mũnene mũno na wa andũ iria na andũ a gwatura mbaũ. Aikari a itũra rĩa Karia matingĩhota gũkĩra gũthiĩ itũra-inĩ rĩa Kĩairia na Gathĩgĩ kuona mathiũrũrũkaga kũndũ kũnene. Andũ a Kĩairia matingĩhota gũka na gũkũ na ithuĩ na gũkũ tũkĩenda gũthiĩ na gũkũ tũthiũrũrũkaga ikinũ. Ũgwati tondũ rĩu okorwo nĩ ta ciana itingĩhota kũringa, cingĩgeria kũringĩra haha no igwe tondũ rĩu nĩ ndaraca ĩkĩrĩ thiru biũ. Aikari matara mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhuanĩka haha na ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho, monire wega mambe mahinge barabara ĩno na thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 2 hatarĩ umithio, makauga ciaigana nĩ ciaigana na kwĩyumĩria gwĩthondekera. Nĩhingĩte biũ tondũ ona gũtikĩrĩ mũndũ wa magũrũ ũngĩkĩrĩra ho kana wa nduthi, rĩu tũgagĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Mamĩtĩ gũkũ tũkageria kwara mĩtĩ ĩyo ĩgacoka tondũ tũtirĩ na hinya mũnene, ĩgacoka ĩgathira kana ĩkabunjũkanga tondũ bara ĩno no ĩgeragwo nĩ ngari, na rĩu handũ ha tũthiaga handũ hanini, handũ ha kĩndũ kilomita 1 kana 2 nĩ handũ rĩu tũrahũthĩra kuma kilomita 5. Gĩtũmi kĩnene kĩa ndaraca ĩno kwaga gwakwo gũtuĩkaga nĩ ngucanio ya ũtongoria kuona ĩrĩ gatagatĩ ka wondi ya Ikino na Gĩthũngũri, no aikari makauga matirenda kũmenya ngarari icio harĩa ikinyĩte, ũndũ wa bata harĩo nĩ ndaraca ĩno gwakwo. Aritũ nĩ moke matũthondekere ndaraca ĩno tondũ means of transport no tũkorwo na thĩna mũno kũngĩkinya bara ĩno no ĩhingwo biũ. Nduthi ikinyaga haha mũico cia Karia cigakinya haha, cia mwena wa Gathĩgĩ igakinyia mũndũ haha tondũ na juice ya mwana rutĩtwo Gĩthũngũri. Ndaraca ĩno bado ĩtharũku, mokire makĩgwa rũĩ macokire kũrutana. Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩyo ĩcũngĩrĩire hanene kũmomoka kwa ndaraca ĩno, na rĩu aikari arĩa gũkũ nĩ arĩmi nao makanogio nĩ thabarĩ nene ĩrĩa mathiũrũrũkaga magĩthiĩ mĩhang'o yao ya o mũthenya. Kũmomoka kwa ndaraca ĩno gũthararĩtie mĩthiĩre ya kuma itũra-inĩ rĩa Karia gũthiĩ Kĩairia, ũguo aikari makoria thirikari kũmateithia nĩguo makĩrwo ndaraca ya gũtũra thĩna ũyũ ũmaume kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Karia Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.